Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Goko tugikiugaga ni kwa njata ya ruriri. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri, umuthi wa afisine kana headquarter-ini cia DCI kure mwena-ini wa Kiambu Road gwagitigigira githagatha gukinene muno, na ni thutha wa gwituika ati mutongoria uwikaine ta Maina Njenga ni agikoretwo agiikitio thiini. Thutha wa Maina Njenga gukorwo ati ni agiikitio thiini ni maabitha a DCI ri, gikundi kinene Kenya nake ni gikorwo gikiyumiriria ngira kuria gate-ini cia DCI na magikinya haria ri ni magikianjiri gugikorwo makina nyimbo cia mau magikienda mutongoria wao agikorwo akirekererio kurugerera wakiri wake ri. Maina Njenga agikiugite ati imwe ya thitango iria aragikorwo agithitangwo ni ati akurakirikana ati ni agikoretwo agitongoria gikundi gikananie gikundi kia mungiki, no ni undu uria akereganite naguo kuna ati agikiugite ati kohota gwituika ati ici ni haro cia gisiasa agikorwo akihurwo ni undu wa gwituika ati ni agikoretwo agisupport gikundi kia Azimio. Ohore ona mundu ugwitwo Mwangi wa Iria uria akiri governor wa county ya Murang'a onake ni akiyumiritie na agaitetera Maina Njenga agikiuga ati haro ici ciothe cikiumanite na uhoro wa gisiasa. Ohore Maina Njenga thutha wake gugikorwo akirekereirio ni agitaririe agakiuga ati ni agikorwo agithiungukio muno kuna ati ni agukiroretio ona njira ya gugikorwo agitwarwo ngina kure mwena-ini wa Naivasha, no mari gatagata wa thabari agikorwo agicokio guku mucii munene wa Nairobi. Ohore anyanake iria cigwikoretwo cikorurunganite kuria gate-ini ya DCI ni magikorwo magitimorithio na njira ya gukorwo makihorwo tear gas na magikorwo makidisperswo. Ohore mundu ugwitwo Maina Njenga nguririkanie thitango iria cikimugomeire ni thitango cigukinya 10, no thitango iria nene muno ri ni agwituika ati ni agikoretwo agitongoria gikundi gikananie gikundi kia mungiki, no riu kiuria kiria gikiyumiritie ni ati kohota gwituika ati gikundi giki ni gikoretwo gigicokereria kuna ati nyanake iria cikiuma haria cigwikoragwo cigikeina nyimbo cia mau na cigagikiuga atiriri ati uria ni mutongoria wao. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugwithie na mbere tugikorwo tugifuatira riboti ino niguo tugitigirire uria maundu maragikorwo makiyumiria ni wagikorwo ukimamukira ngina kahinda kangire. Guku ni kwa Kikuyu Star TV. Yo quiero